Mariam Karambu na James Karaja, aciari a Elvis Munene, makoretwo na kĩagago kwa ihinda rĩa thikũ 7 thiru magĩethana na mwana wao ũrĩa waumĩte gũthiĩ wabici kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra wa IT ũrĩa arathomera wabici-inĩ nene cia thirikari ya kaunti ya Nairobi. Koretwo agĩka kothi ya ICT kũrĩa KCA na kũrĩ mweri wa December nĩ aheirwo marũa ma attachment na tukirequest na akiheo Nairobi County Government. Tulikuwa na yeye Wednesday asubuhi akatoka akienda attachment Nairobi. Kitu around saa 10:20 alinipigia simu akiniomba pesa aongeze fare na nikamtumia kitu around saa 10:25. Aga kuinuka Jumatano ni magĩire na guoya nĩ gũkorwo thimũ yake yarĩ horu no na gũtuĩka ithe nĩ aheaga nyina mwĩhoko no egũka gwakinya aramithi nĩguo matuire itua rĩa kũhũra riboti ya kwaga gwake ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩkũyũ kuona nĩyo ĩrĩ gũkuhĩ nao. Na twamũcaria tũtirĩ twamuona nĩ tũthiĩte borithi ya Gĩkũyũ tukakorwo tukĩrutĩrwo wĩra nĩ DCIO wa Gĩkũyũ no nginya ũmũthĩ tũtirĩ tũramenya mwana witũ kũrĩa athire. Magerio-inĩ ma kũmwetha nĩ maranĩire na mũrũgamĩrĩri wake wabici City Hall na akauga nĩ arĩ wabici Jumatano ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo wĩra nĩ rekondi ĩno ĩrĩa yaiyũririe tarĩki 29. Niliuliza supervisor akona record ya register aliingia na akatoka saa 10. Kĩrĩa kĩramakia aciari a Elvis nĩ gũkorwo riboti ĩrĩa mahetwo nĩ maabitha a DCI Kikuyu arĩa mararumanĩra na ũhoro ũyũ nĩ gũkorwo marora thimũ yake marona rekondi ciayo mũthia cionekire Jumaine hwaĩ-inĩ na kuma hau gũtirĩ handũ ironania Jumatano. Simu inaonekana ilizimika date 28 saa 11 at Mwalimu Cooperative. Na mimi nikainsist kuwaambia mtoto wangu 28 alikuja nyumbani, 29 ndiye hakukuja, na mimi niliongea na yeye na nikamtumia pesa. So we are asking, hii data ya Wednesday iko wapi? Aciari ake mahinyĩrĩirie atĩ Elvis ndonekete arĩ na thĩna o wothe mũciĩ ona kana akaria ũhoro wa ũndũ ũngĩkorwo wa mũgiaga wabici na arĩ na gĩkeno. Ihoya rĩao nĩ korwo mũndũ o wothe ũngĩkorwo nĩonete mwana wao no ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩ hakuhĩ gũkũ makĩhinyĩrĩria maabitha a DCI mahiũhahiũhie ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.